Barabara-inĩ nene ya Keno gũthiĩ Marua mwena wa Makutano kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Ĩno nĩyo thoko nene ya nyanya, na onjoria aya makoretwo makĩenderia mũkĩra-inĩ wa barabara ĩno, makiuga haha nĩho mahotaga gũkinyĩra agũri na njĩra hũthũ. Mwaka mũhĩtũku nĩguo thirikari ya kaunti ya Kirinyaga yarĩkĩrĩirie waki wa thoko ya kĩrĩu ĩrĩa nĩ ya kwenderia nyanya. Ĩndĩ onjoria aya nĩ mang'athirie kũingĩra thoko-inĩ ĩno ĩrĩa ĩrĩ kilomita 1 kuma barabara-inĩ ĩno, makiuga agũri matiraingĩra thoko-inĩ. Turenda thoko ikorwo bakuhĩ na barabara na twamathurire nigetha matuteithie ithuĩ mahacũra bottom up tukire riu na kuria maratwikia ni mabuti-inĩ muno ni marima-inĩ muno na ndaimagine kwanja nie ndainĩire nginya mũkumbwa rwĩmbo rwa bottom up warisi mama yao koguo nĩ oke matuteithie tureterwo thoko bandu bega thoko tucenjerie turaherwo na okorwo ni haha bara ha nguo andu aguo maikũrũkio kũrĩa thĩinĩ na ithuĩ tũkorwo twĩ haha bara nĩ tũngĩrabata kwendia nyanya citũ wega ta kũrĩa kĩtũ bakuĩ na rami no rĩu kũnene mũno kũndũ mabuti-inĩ na gũtĩ na security. Onjoria ya maugĩte thoko ĩno ĩrĩ kũnene na nyanya ciao makoragwo makĩenderia ehĩtũkĩri na arĩa maragũra mendaga kuona kĩrĩa maragũra kana nĩ kĩega. Tũreherwo bara tondũ nyanya ĩgũragwo nĩ kuonwo kigora ne kuono ndeguragwo ati ni mundu angĩhetũkĩra haha mĩona nĩ agũraga twetherwo bandu at least customer ai bana arona kira turendia tondu nguma muri ndegoragwo ĩgĩcego ndiu kũrani ta kwĩkwa tuhite kũthitha nyanya mirigo wa turendia. Onjoria aya nĩ matũgĩrĩtie waki wa thoko ĩno kuona no ĩhũthĩrwo nĩ namba nene ya onjoria, no maugĩte ona barabara nĩ njũru ũndũ ũmwe na ũgitĩri. Thoko ti njũru no kũrĩa twarĩtwo gũtirĩ thitima ithuĩ tũrĩ andũ ma biathara no macukamba tukarora security. Ũndũ wa kerĩ bara ĩyo nĩ gĩko nĩ mathondeke bara nĩmekĩre bara rami ũyũ ti mũcaina wĩ haha nĩmekĩre bara rami. Rĩu makinyĩrĩirie atĩ megũthiĩ na mbere kwenderia mũkĩra-inĩ wa barabara ĩno o nginyagia rĩrĩa thirikari ĩkamarehera thoko hakuhĩ na barabara kũndũ agũri marĩhotaga kũingĩra. Makĩria na ngari ĩtũkuagĩra rĩ ikoragwo na turaka koguo ti ngari ĩngĩingĩra kũ ona kabaha tondwahona oha mũrigo no gũikia ngari na nginya ngabana witũ erwo ũguo ni tũtuĩke magũteithĩka no tigũikagio na kũrĩa ũguo nyanya ithũkagĩre na kũu na nyanya ĩtĩ mũthithũ ĩtigĩkaga. Ona thengia wa thirikari ya kaunti ya Kirinyaga gũkorwo yakĩte thoko ya kwenderio nyanya mwena wa thĩinĩ wa tauni ya Makutano, endia aya mathiĩte na mbere na kwenderia nyanya ciao mũkĩra-inĩ wa barabara makiuga atĩ thoko ĩrĩ kũraya na agũri matirahota kũmakinyĩra, rĩu magĩikia rĩtana kũrĩ thirikari ya kaunti kũmarehera thoko mwena ũyũ wa barabara kũrĩa marĩhotaga gũkinyĩra agũri kuona atĩ nyanya ciao irathũkĩra kũrĩa thoko-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma tauni-inĩ ya Makutano kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Jitagwo Wainaina wa Kĩarie.